Atiriri ngugi thiko turiri urakora atumia na iretu magiform kindu gigwitwo kamweretho magaform tukurufu makanyitana magathie kwa muiretu kamweretho ndi kana wiguite undu tocio ni kiama guko gwitu tugitaga kiama maundu macio ri ni mega na no ni mega na giko ti mega ri no marehe ndiro ni uri kindu fati kwamba kumenya ri andu aria mabangite tumiretho tuu ri ni marathie kunina atumia aciari ao muno aciari itu makuite na makanyitwo ni bara pressure na masukari ni ndu wa kanyamu kau uragweta kamweretho ni na asima na heho mwiri tondu riri airitu aya itu marabanga kanyamu kau magathi kuhoya kirathimo magakora ni my sister wa gatatu akagarara acio angi akaiga atiri ti kuracia ndoka kuracia ndoka kuhoya kirathimo kia kamweretho ati ni kama ni kiama mathondekire mathie kuona muciari hindi yo mathie kuona muciari ri mami ageta atiririria ke makamurugithia nona ndida kiri na arata ake o karata aya ri meguka maria muhiriga wa maitu wa baba wanyita riu ndirenda wone ndi ya muhiriga yari yo mbere ya my sister uria mukuru na ndi ya muhiriga yari yo mbere ya maitu haya mami eta arata aya ake moke mamurugithie ri airetu aya my sister uyu gukaga ri kiama giki kurehaga arata aya ri magoka na nguo nona moka na nguo cia gwikira baba na cia gwikira maitu maitu agekira nguo mbere ya mwari mbere ya maimu ao ekiritwo nguo mami ndari atwara nguo ndari atwara kabuti ndari atwara miringiti na macuka ahumbwo ni mwari mbere noya kumania na hau mutumia ekira nguo icio ri akambiriria bara ya mapressure akambiriria asima tondu ekirire nguo mbere ya nyina no anyita undu ucio ungi ubatie gukorwo ukimenya kanyamu gaka gakoragwo kahana tari kuracia kuroka kuracio gutire kiama ta kiu kana kamweretho ta kau na wanaigua nginya rwimbo ruinitwo ni muini weiniria kiuga atiriri ngari cia kamweretho ri cithukaga igicoka andu acio morageirwo na makuirire na haka ngoya magicoka moragitwo muno ni ngari tondu umenye warika kuma ruracio ru mean kiama kiu muguthiete ri unyitagwo ni ndiro koguo ari othe meguthiete ri no marihurwo ni ngoma cia guku gwitu makiuria atiri muma gutwara ruracio kana muma gwika tondu urakora nginya andu angi ni marathinja baba ko ya mburi agathinja ati ni arata awacuka mokire no noguo aitite thakame yo na ni egukite na mungiki muingi na baba nake na mami ni egwitite atumia mungiki ni andu aingi mungiki ni andu aingi kimanjike yani andu me hamwe muiritu wacuka egukite na iritu na rika ria kuri othe aingi biu na baba nake ri aruta ngoi mathinja na thinja ri we ndathinjithiirie muka maitu ti muthinjire no na thakame yo yaitika uguo na atumia amuhiriga wa guku gwa baba ni megukite ikahurwo muhuri ati ni ruracio tukwendagia my sister tukwendagia wacuka mbere ya nyina kuguru tukagia na kiagararu koguo airitu memenyerere twama tu marathondeka waneo tiga gutwara kwanyu ati andu mathii marugirwo na maheo irio na meke marakua nginya njohi ugakorwo tari cerehe nene muno no ukirikia kuma hau ungikorwo uma na muthuri mugatigana ugikorwo uma ka biacara gagathira ugikorwo kwandikitwo kambuni ukanjiriria kuigwa no wanjiriria guthiirwo no ni ndiro wagurire ugicira ni kirathimo wathiite kugira gwetha gwihoka ni moigwa andu ingi marereherera thina matekumenya magicire ni kirathimo maretha